Kuma mweri wa keri mwaka uyu honge cia ugitiri tongoretio ni maabitha mbiraru hamwe na honge ingĩ cia borithi koretwo iking'ethanĩra na ekina ya ũici wa mahiũ icigo-inĩ itiganĩte rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio thutha wa ekina ya gũkorwo magagĩtia aikari icigo ici na njĩra nene. Thutha wa mĩeri mĩingĩ ya gũkinyanĩria birigiceni icigo-inĩ ici, rĩu matunda mayo nĩmambĩrĩirie kuonekana, kũrĩa ũmũthĩ ndũrĩrĩ cia Thamburu, Turkana na Pokot ciguithanĩirie kũhĩtũkĩra ngirimiti igũrũ rĩgiĩ gũkiria mĩrurumo ya rithathi na gũkinyanĩria thayũ gatagatĩ kao. Ni shukuru KDF kwa sababu wanajaribu kutengeneza silanga za maji, shule kuitengenezwa, wanajaribu kufungua mashule na saa zingine hata wanafanya matibabu za dharura katika hizi vijiji, na hayo yote ni kitu ambayo tunaona italeta uwiano kati ya watu. Kali yako na uwezo wa kutoa bunduki haramu, kwa sababu tuko na NVR ambaye serikali walipatia bunduki. Kwa nini bunduki ilipatiwa NVR na bunduki iko msituni nyingi? Sasa hata hawezi sikia, hata hawezi ona hiyo ya serikali, wanapita juu kwa sababu yao imekuwa nyingi. Hĩndĩ ya gĩkanĩra thaĩri ĩno ya ũiguano ya Suguta Valley Peace Accord, ndũrĩrĩ ici nĩicakaĩte hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ ũici wa mahiũ na njũragano cia mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, rĩu thayũ ũkĩgwĩtwo ta ũndũ ũrĩa wa bata wa gũteithĩrĩria ũthii wa na mbere kuonekana. Bunduki ni mbaya, bunduki ni adui kubwa sana. Kwa hivyo bunduki ikitoka sisi tutapata amani. Asilimia karibu 80 ya vijana ambao wako katika hii area ya Suguta hawaendi shule, na hayo inachangia pakubwa kutokuwa na amani, na hayo ni kitu ambaye ni kazi ya serikali. Ni serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya, kila mtoto ambaye anazaliwa katika hii area awe amepata nafasi ya kwenda shule. Mary Kale ni umwe wa atumia rũrĩrĩ rwa Turkana ũrĩa ũratarĩria makinya marĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩkinyanĩria thirikari ĩngĩhota kũiyũkia mĩcinga yothe ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. Mimi nasema kwamba sifichi ile kitu ambacho inasumbua watu ni bunduki. Kwa hiyo watu wawili wote Pokot na Turkana, serikali ingekuwa na uwezo wa kutoa bunduki, sisi tungeishi na amani. Serikali walikuja wakati ile na mradi mzuri, wakati walipatia reformed warriors mapikipiki, wengine waliwacha mambo ya mabunduki na wakafanya kazi nyingine nzuri ya kufanya mambo ya bodaboda, wengine wakapatiwa pesa wakanunua mambusi wakakuwa wachuruzi mpaka hadi leo. Ikero cia ũkĩa cikĩgwetwo gũkorwo irĩ igũrũ kumana na wĩkinaĩ ũyũ, rĩu thirikari ĩkĩrĩ gũteithĩrĩria aikari kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kama watu maisha yao wenyewe hakuna maendeleo yoyote na serikali hawaoni, serikali machief hawako, watu wataendelea kukaa kichaka kama watu wa porini tu, na hayo ndio inaangazia amani kutokuwa na kutodumu katika hii area. Na pia kwa mambo ya kuelimisha kwa mambo ya amani, kutafutia alternative way mambo ya kujikimu katika maisha. Kujikimu kwa maisha ni kutafuta mambo ya livelihood, mambo ya kufundisha mambo ya biashara na mambo ya ukulima, mahali inaweza kuwezekana ukulima, ili wawachane mambo hii ya mambo ya wasama, mambo ya bunduki watupe kando. Oho ndũrĩrĩ ici nĩcioretie thirikari ĩhinyĩrĩrie ũkinyanĩria wa mathomo mwena ũyũ nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa mahũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũici wa ng'ombe na njũragano. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.